Nĩ nditimũrano ĩrĩa yatinda maabithaa a borithi magĩthararia mũrũrũngano ũrĩa gũtabanĩtio nĩ arutwo thukuru-inĩ wa University ya Machakos. Mĩhang'o ya ũkui na biacara barabara-inĩ ya kũingĩra taũni-inĩ ya Machakos yambire kũrũgama kwa ihinda, arutwo aya makĩyumĩria kwa wĩingĩ gũthing'ĩrĩria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. We are here today to remind the government to fulfill what they promised. A hungry comrade cannot study, a hungry comrade cannot go to class. We therefore request the government to release the funds with immediate effect. Tumekusanyika hapa leo kuitisha serikali kutupea pesa ambazo walikuwa maagiza kuanzia mwezi wa 9 kupatia first years ambao waliingia university bila kupewa pesa zozote. Sasa ndo tumekuja hapa kama wanafunzi tuweze kudemand waweze kutoa pesa. Oyo ni mweri wa gatatu kuma riria arutwo a mwaka wa mbere maingirire university, ende thirikari ndiri yarekereria mbeca cia mahũthĩro kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩikarĩre ya arutwo na mathomo university-inĩ nyingĩ. We are here as Students Association to protest against the action by the government. They intentionally decided not to give the students, especially the first years, their money that they have been demanding for the past 2 months. They promised to give them some upkeep and some loan when they are joining the school, but up to now they have not received the money. Arutwo aya marenda thirikari guteaniria mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia university, makiuga niguo cerithĩirie kurekererio gwa kigina kia arutwo. Thirikari ikoretwe kihinyiriria university kwamũkĩra arutwo ona matarĩ marĩhi o mothe niguo kwa ihinda kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya gũthũrima arutwo arĩa maikĩtie ihoya rĩa kwamũkĩra ngombo kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB oro ũndũ ũmwe na ũteithio wa scholarships rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũrĩa ũrambĩrĩria kũrutithio wĩra mwaka ũyũ. Kiumia kĩhĩtũku arutwo atongoria kuma university itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ marĩ na gĩikaro kũrĩa marutire mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Maya magĩũka rĩrĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩhandĩte cira igoti-inĩ gĩgĩtetia mũtaratara ũyũ gĩgĩkĩrĩra nganja ithimi iria irahũthĩka gũkũrana gĩkĩro kĩa ũteithio na ngombo iria arutwo megũkorwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.